atiriri nie ndakora athuri matire na idea uria mangigika ne bangi tondu maitagwo marijuana na ndaiguire mundu gwitwo Mariga akiuga ni arende tuike legalized haya ni aramienda muno ni arenda muno ituike kiria haya ni wagwa haya kana Mariga uguo niguo tukiruta wira aikora gicimbo tuko mugima kai wakwa ndio ndabera atiriri muthukai mundu amunyite tona mwire ni uguthuka mathi kumunyita akamatengeria icoka mathi kumunyita akamatengeria ni nyamu ni nena yai mathi kumunyita akamatengeria ndamera ha ni undu muhuthu muno thondekai mukwa thondekai kiana mukanda munene muikie kiongo nyugutai riu ni ndamera uguo manyuguta ri uno nyugutire ri mwanake urakwenda witagwo Wanjirenge anyugutire ngoka kiharukite wega kenyita moko no ni mugathite twamutunya icembe nigetha twambe tumenye kiria tukumunenga kiria tukumuhe ahorere no ni ndona mundu uyu ri toko ndiraigua ria turauga tondu turamwaria ndiraigua ndamenya we kwenda riri anyitwo gutu wega kuhinywo amenya kuria ri ngithie kunyita gutoguo ri aigue akeigua na kore mararema ataragitwariria akirete oguo kungathia ni kungathia ni ndona ndawa no ni gutu tondu gutu chemical ni kwambata hakiri-ini ni ciambata kwa chemical gutu ri kundu ngugucia gutu kwa mbeka hega chemical karathukaga gakambata hakiri-ini kagambata hakiri-ini ri agacoka getagwo opener riu gakahingura pa kaje kuona kuri uri riu akamatio handu ariku ni ndi handu ariku handu ariku haria wapangia handu ariku ndio ariku agali akunyare kivie kunyita gutuguo ri ino nyamu ero nyamu watigana na mundu uyu ni ndaretigana na mundu tondu riu ningi mundu ndetu matiriri nduri uka wira nganeti riu ndakiuga atiriri ino nguthi ihenya ni ndo mathaa hona ndikitwa mbere Wanjiko mabuta ni othe gutiramenya rio kaneteo Moses Kuria akwira ambunge ko ambunge ri ugithoma karaindi ka 8 ri ni mari mathie ira kuria bunge makahitukia mujandara kuria ria kinyirie wagwika ate mara kinye baiga nona maroni meongerere maroni mama interest maroni ri interest agore gwe kwate kuria ria kinyirie Wanjiko ya twaka akamafute Moses Kuria no umenda twale ku no rega ndetoyo no re tutire cio akane ara bunge ri kona kana kera reku kai ni gagate gatire cua ndakiwa haha ri tugithi henya tuthie thutha ndacoka nathina ha thutha ndauga atiriri kinyembo ni kiona gitu gutukuga atia kinyembo na gitu ni kiye nie njui turi andu karundo guku kandora ni ithie tugaga mwecimu ari cikuga Kiriko keiyo keiyo gitarano gitarano kiye tondu kuratuika no na gavana no araigite oguo ndagute uguo ni kiye gitarano gia kuria ri mwena wake ri ni kiye to kuratuika atiriri kuringana na uria oiri andu mena kio mwena wake agucigia ciana andu mena kio mwena wa gucigia ko ndamenya kiria kingituma kiyo haya ndenda tuera ke ngiombure no go haria gatagate umirite we ngoma kuhetokera Kiambu ena taritari na ngogos ko ebuge yake abu ko omothere wathoma wega ri niguo kurathio kura mwena wake siginature me hore ciothe niguo kwero atere gavana wewe kuo na ndona kare ori bye ana kumunyo mu haya nake gomeha siginature cieko ngoma ri anyukira haria Duberi aya signature koma yokara Duberi akerete wona basisio karongo athano
Amwona. Ruta riboti. Karo ndo nake narabutu. Ruta riboti. Ruta riboti. Aya maragubuta ri. Makiya. Haya. Riu ari. Ukithoma wega thomera-ini ya kindu 39. Niratarĩria atiriri. Andu aya maraugire Karongo wa Thang'o arutwo ri. Amwe marauga atiriri. Tuhe mbeca cia thabarĩ. Cia kuria na cia kunywa nake ngomo wena macicio ndoria cia kunywa no cio tukania kuga kirite uguo he maundu kuga kirite uguo akari uguo mwe wake no sigirete ciekuo sigiresa sigiresa ne tu aria sigiresa ne tu na ne umuthi wacoka gwathi atiriri andu atheka ya kuria mwena wa Kiambu na kuria ri ni mecokia mararungana na iba uguo makaiga atia mareherwo macaini onao ona ngone ngine njiganu thaithana etigatie ndagĩka 22 nĩguo kũrĩ Ũkimenyithio nĩ Root Wasco.